O mũthenya arutwo 3 harĩ 10 thukuru-inĩ cia mũingĩ cia kaunti ya Kiambu matirahota kũroka cukuru nĩ kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu tondũ aciari matirahota kũgũra irio kũrũmĩrĩra thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria. Gwĩ ciana cingĩ mũno especially na ona thukuru iria itũthiũrũrũkĩirie cia slums ũgakora itirahota kuona kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ tondũ wa ũhinyĩrĩrĩku ũrĩa wĩkuo bũrũri-inĩ na ng'aragu ĩrĩa ĩ bũrũri-inĩ. Ũndũ ũcio it is something which should be taken by the government seriously. Ciana imwe kũringana na statistics cia class teachers on daily roll call kĩrĩa nĩ makũrĩ ona mwana oka cukuru nĩ akũ ũrateithia cukuru nĩ mũthenya wa ira niĩ ndĩrateithia tondũ kwa gwitũ gũtirarĩ sapa na tũtima na kĩndũ ya gũkua mũthenya wa ũmũthĩ sasa na ndiuma na hinya wa gũthiĩ cukuru na ona ũrĩa kwĩragwo mwana mũhũtu rĩ no igue gĩthomo kweli. Kũringana na arũgamĩrĩri a gĩthomo Kiambu marahoya andũ a wendi mwega kũingĩrĩra gũteithia nĩguo kũhotithia arutwo gũthoma kuona thĩna ũyũ no ũratũma gĩkĩro gĩa gĩthomo gũcoka thĩ. Rĩu makĩendekithia atongoria matũra-inĩ kwarĩra mĩbango mĩega ya ũrĩa arutwo mangĩheagwo irio cia mũthenya cukuru. Mangĩũka na moke na njĩra njagĩrĩru ĩrĩa ĩngĩtĩkĩrĩka nĩ aciari tondũ wa mbere to mũndũ wothe ũngiuma na kũnja auja tena kĩndũ gĩa kũheana acha tũhe ciana citũ tondũ kũrĩa andũ mangĩũka mena na maũndũ mangĩ ona magũthũkia no ũgĩũka na mũtaratara to ũcio tũgĩte naguo wa capital industry tũgaikara thĩ tũkagĩa an unwritten agreement no twĩtĩkĩre na ũhoro ũcio no tũteithie mũno tondũ cukuru ĩno itũ nĩ cukuru ĩna ciana from all over na nĩ cukuru ĩra perform very well na ciana cingĩkorwo nĩ cirarĩa na ikahũna wega twĩna matumaini atĩ ona performance ona no gũthiĩ nginya na mbere na igũrũ. Rĩtana rĩrĩ rĩkĩamũkĩrwo nĩ kambuni ĩmwe ya gũthĩa irio ya Thĩka arĩa manyitĩte itemi rĩa kũhe arutwo 19,000 a grade cia mbere ya kerĩ na ya gatatũ ũcũrũ wa o mũthenya kuma cukuru 19 iria cirĩ icigo-inĩ iria igũmĩirwo makĩria nĩ ng'aragu Kiambu. Nĩ tũroga no tũgũthiĩ na mbere na kuongerera macukuru kũringana na ũrĩa Ngai egũtũteithia no tũgũthiĩ na mbere na gũkinyĩra ciana iria tũkũhota na gũkĩringana nginya na mbeca iria igũkorwo ciĩho nĩgetha ciana citũ ihote gũikara mathukuru na ihote gũthoma. Magerie tu gũ-support ciana citũ mathukuru-inĩ tondũ kwĩna ng'aragu nene na nĩ tũrakora atĩ cukuru nyingĩ ciana nĩ iraremwo nĩ gũthiĩ tondũ itirĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo we wĩna ũhoti wa gũkinyĩra mwana ĩka ũguo nĩ tondũ rĩrĩa weka ũguo wahutia ngoro ya Mwathani. Kũringana na arutani thĩna ũyũ wehĩrĩria nĩ ũkũhutia maumĩrĩra ma mathomo kĩrathi-inĩ kuona arutwo megũthiĩ na mbere kũremererwo nĩ kũroka cukuru rĩu makĩhoya angĩ kwĩyumĩria nĩguo gũthaitĩra ona arutwo a irathi icio ingĩ kuona gĩa kũrĩa mathaa ma ranji. In fact ũcio nĩ mũbango wagĩrĩirwo nĩ kũiyũkio nĩ thirikari nĩ tondũ ta thukuru itũ rĩu tũrahe o lower grades natharĩ grade 1, 2 and 3 na tutirahota gũkĩtĩra aya angĩ. Nĩ ũndũ ũcio no tũrie thirikari ko no ĩhote gũkĩtĩra ciana ciothe across the board no ũkorwo wĩ ũteithio mũnene mũno gwĩ thukuru na gwĩ ciana citũ ona aciari aitũ kwa jumla. Hagie na kĩndũ kĩngĩ ĩngĩhe o mwana ũroka thĩinĩ wa thukuru ĩno kĩrĩ ũhoro wa kũrĩa no ũkorwo ũrĩ ũndũ ũngĩtekorwo ũrĩ na ũteithio mũnene mũno tondũ aciari mena thĩna. Kũringana na ataaramu a ũrathi wa rĩera kwahoteka itĩna rĩa riũa kwĩhĩrĩria na ithimo cia mbura iria ikura gũkorwo irĩ nini ũndũ arĩmi matangĩhota kũhanda na kũgetha. We want to do is by serving a very simple product like uji which can do so many wonders. Why can't we extend this to a wider area, the participation of any private partnership, government, they can come out and extend this program as much as we want to. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.